Good. Thengiũ mũno harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri o rĩngĩ nĩ twaingĩra tabarĩra-inĩ kana ũndũ-inĩ ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ thutha wa kũmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Magathĩti mangĩ Ngai atũkinyĩria tũkamuramura wa gatatũ tondũ ndĩrerwo rũciũ twĩ holiday. Holiday ici ciũkaga o rĩrĩa andũ magĩcoka wĩra. Ndĩrenda tũthiĩ mũkũrũ-inĩ na studio twĩna Mheshimiwa John Kagucia, nĩwe wathurirwo nĩ andũ a mũkũrũ-inĩ amagucie kuma mathĩna-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ akĩte ũguo, na marĩa atahingĩtie nĩ egũgĩtwĩra na marĩa ahingĩtie no egũtwĩra. Andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ mũkũndeithia na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Namba itũ ya SMS nĩ 2248 na mũndũ wĩna ya kawaru onake no amĩhũthĩre. No njĩtĩkĩria twambe tũhutie merĩ matatũ ma bũrũri tũcoke tũtonye itũra rĩa mũkũrũ-inĩ. Mheshimiwa John Kagucia, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndageithĩka mũno Nĩguo. na thengiũ mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri wothe wa Inooro TV. Ngwĩraga nĩ gĩkeno kĩnene makĩria gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe kuma mahinda kwa mahinda na tũgakorwo tũkĩaranĩria, koguo thengiũ mũno na njĩtĩkĩria tu ngeithie family na ndĩmaendere thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao, family kũrĩa Kaĩ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgutu, family ya mũndũ wĩtagwo Mĩrĩ wa Mboi Mwangi wa kũrĩa Kaĩ-inĩ na Peterson Mwangi Kahuha, na nĩ makoretwo acio mahurũkĩte, koguo family ciao nĩ maragĩcakayana nĩ megũkorwo makĩmahurũkia Wednesday wiki-inĩ oro ĩno. Koguo nĩ mũthuri na mũtumia na tũgakĩendera family ĩyo thayũ wa ngoro na tũkamahoera Ngai. Ona Timothy Mũciri kuma kũrĩa Kĩhate hau hakuhĩ na cukuru witũ wa Kĩhate secondary hau, nake nĩ wahurũkĩte. Family yanyu na kana yao nĩ ndĩramĩendera wega na ngakĩhoya Ngai aromahe thayũ wa ngoro. Nĩguo na acio mahurũkĩte mamame kwega kuraga. Njĩtĩkĩria tu tũtigũkĩria ndagĩka 10 tũcire manini tu ma bũrũri tondũ kĩrĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri Mheshimiwa Kagucia, na ngwenda tũrore maũndũ twakorwo twaria ũhoro wamo tũkĩmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji. Tuone headline ya gathĩti ya Daily Nation ũrĩa ĩraũria, tondũ nĩ kĩũria ĩroria gĩa kana kwĩna mũgayũkano, ĩgekĩra mĩario ya President William Ruto na ĩgekĩra mĩario ya Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ũhoro wĩgiĩ shareholding thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ũngĩtonya thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũkora mĩario ĩraririo nĩ ambunge matiganĩte ta Women Rep akaunti yanyu Mheshimiwa Mũkami na mũmbunge wa Othaya ũgwĩtwo Wainaina, ũhoro ũyũ wĩgiĩ shareholding makiuga andũ othe a bũrũri nĩ shareholders thĩinĩ wa thirikari ĩno. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkorwo namo? Nĩ ũrona ta kwĩna njatũkano Mheshimiwa gatagatĩ ka President na Deputy President? Gũtirĩ na njatũkano oro na ĩrĩkũ, na andũ a mohoro nĩ ndĩrona makĩgeria mũno gũtukania Kenya na kũgeria gwetherera njatũkano ĩngĩkorwo ĩkĩrehererwo hau. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩnyitanĩte ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ĩratongoria nĩ William Samoei Ruto na nĩwe mũtongoria witũ wa bũrũri wa Kenya, na deputy wake nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na matwaranĩte wega makĩria. Na ũngĩrora ũrĩa maratwarana nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto nĩ ahete gĩtĩo deputy wake, nake deputy wake nĩ amũtĩĩte na nĩ amwĩnyihagĩria, na nĩ mararuta wĩra marĩ kĩndũ kĩmwe. Na njuge ũhoro wĩgiĩ shareholding, ngwĩciria kũrĩa andũ amwe matanyitire wega ũrĩa Deputy President yaugaga, na nĩ acokagĩra maita maingĩ ona ira no aracokerire. Ũhoro wa shareholding ũrĩa Deputy President yaugaga nĩ atĩ andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo thĩinĩ wa thirikari ya William Samoei Ruto nĩ andũ arĩa mamũsupportire. Kũrĩ ũndũ ũngĩ Ruto wekĩte tiga ũguo, Ruto nĩwe wĩtĩkĩtie shareholding arĩ wa mbere, no harĩa ataugaga na no harĩa atangĩgweta ũguo. No andũ arĩa othe ũrona mekĩrĩtwo thĩinĩ wa thirikari na arĩa makoretwo magĩcagũrwo gũtongoria honge tofauti cia thirikari nĩ andũ arĩa masupportire William Samoei Ruto, na no ũrĩa Rigathĩ augire, tondũ kũrĩ andũ mokaga hau makahana ta marenda kuma mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩa wahũraga mwena ũrĩa waingĩrire mwena wa Kenya Kwanza, na mendaga gũka rĩu ningĩ macagũrwo itĩ maikarĩre na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ akĩmera nĩ maheni manyu, mweterere ihinda rĩanyu kana mweterere twambe tũcagũre andũ othe arĩa masupportire Kenya Kwanza, ona maingĩra na inyuĩ nĩ mũgacoka mwĩke atĩa, mwetherwo harĩa hagatigara. Koguo William Samoei Ruto etĩkĩtie shareholding Karĩng'a thĩinĩ wake wa ngoro yake na maũndũ marĩa na ciĩko ciake ciothe nĩ cia shareholding. Ũrĩa araugire Migori, ũrĩa araugire kũrĩa Siaya, shareholding ĩyo araririe ũhoro wayo kũrĩa Migori ti ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ aragia ũhoro wayo. Rigathĩ aragia ũhoro na nĩ acokagĩra ũguo maita maingĩ, ona tuĩka andũ a media nĩ maregaga
mendaga gũtuĩka rauga atĩ maendeleo marĩkagwo kũrĩa andũ macagũranire. Aca, shareholding ĩrĩa Rigathĩ aragia ũhoro wayo nĩ andũ gũcagũrwo thĩinĩ wa thirikari gũtongoria honge tofauti cia thirikari, na ũguo nĩguo gũkoretwo gũgĩkwo na nĩguo gũthiĩte na mbere. Rĩu shareholding ĩno ĩngĩ ya kana ũhoro ũyũ ũngĩ wa andũ gũkorwo magĩtwarĩrwo maendeleo, ĩyo na Rigathĩ nĩ augĩte maita maingĩ mũno, na ona mũnene wa bũrũri onake nĩ augĩte, akauga ũhoro wa gũtwarithia na mbere bũrũri wa Kenya na ũhoro wa kũrehe maendeleo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũcio nĩ ũhoro wa bũrũri wothe. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ maendeleo megũtwarwo mũkũrũ-inĩ mage gũtwarwo Bondo tondũ Bondo matiacagũrire Ruto. Aca, andũ a Bondo nĩ marĩhaga igoti o ta ũrĩa andũ a mũkũrũ-inĩ marĩhaga. Andũ a kuma Siaya nĩ marĩhaga igoti o ta ũrĩa andũ a Nyĩrĩ marĩhaga. Koguo ndũngĩtwara ũthii wa na mbere oro itũra rĩmwe ũtige rĩrĩa rĩngĩ. Koguo no ũrĩa ũgũtwara resources icio kana ũrĩa ũgũtwara ũthii wa na mbere ũcio akorwo nĩ barabara, mũndũ waheirwo gĩtĩ kĩa barabara nĩ Murkomen ũrĩa warĩ wa thirikari, no gũtwara barabara Siaya na atware barabara mũkũrũ-inĩ. Twĩ hamwe? No itikũnengerwo atĩ mũndũ ara kũu, mũndũ ũtarĩ na ithuĩ atĩ nĩwe ũrĩrehaga mũkũrũ-inĩ. Aca, no anyita hau. Koguo nĩ wega kũnyita ũhoro wa shareholding harĩa ũkagĩra. Koguo president akiuga atĩ bũrũri ndũngĩrorwo atĩ maendeleo matwarwo kũrĩ andũ arĩa macagũrire thirikari ya Kenya Kwanza peke yake, gũtirĩ handũ orona hamwe augĩte tofauti na ũrĩa Rigathĩ arauga. Haya, thengio mheshimiwa, twĩna ndagĩka ithano cia gũkũria ciũria ciakwa ithatũ. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ supremacy. Kũratuĩka kwĩna mbara ya supremacy gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ta kwĩna kanya ta Gĩkũyũ gĩtarĩ na mũtongoria, kwĩna ikundi ciĩyumĩrĩtie, ũkona ũcio nĩ mũtongoria ena gakundi gake, ũcio nĩ mũtongoria ena gakundi gake, ũcio nĩ ũngĩ ena gakundi gake, na nĩ kaũndũ niĩ nyonete na maitho makwa. Ũngiuga atĩa hau? Kwĩna Gĩkũyũ gĩtirĩ na ũtongoria, gĩtirĩ na mũtongoria. O rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua acagũrirwo agĩtuĩka deputy president na akĩoya matamu ma watho akĩoya mũthĩgi wa ũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta mũnini wa mũnene wa bũrũri, o hĩndĩ oro ĩyo no Rigathĩ wa Gachagua atuĩkire mũtongoria wa Mount Kenya. Na haha rĩu nĩ harĩa heragwo twende kana tũtiende. No atarakĩoneke hamwe na atongoria othe a Mount Kenya, atongoria yangĩ. Rĩu rĩ gũtiagaga mbũra matũ na gũtiagaga andũ mũndũ kũgeria gũthiĩ ũguo na ũguo, na ũhoro wa ma nĩ atĩ harĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua athiĩrĩire nĩwe mũtongoria wa Mount Kenya, na nĩ ũkuona arĩa marageria gũthiĩ kũmũkararia, nĩ ũkuona ũrĩa marĩ na igũtha inene, kana arĩa marathiĩ kwenda kũhana ta mangĩmũcinũra mbere ya andũ. Wenda kũnjĩra mũndũ no akorwo akĩhũrwo mũcarica, akarutwo gĩtĩ kĩnene agatwarwo gĩtĩ kĩngĩ, athiĩte gũthaka na Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua atarĩ we mũnene wa Mount Kenya. Akorwo we nĩwe mũnene wa Mount Kenya kana akorwo nĩ ũreciria nĩ mũiganaine nake rĩ, ndũgĩthiĩ ũkĩarie na wage kũhutio. Are you confirming atĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua guoko gwake nĩ kũrarutire wĩra wa kũharũrũka mawabici? But of course Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũnini wa thirikari, ndikana wanyita, nĩwe ũranyitĩrĩra Ruto nĩgetha athamake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na harĩa mangĩona thirikari yao ĩkĩgĩa igeca magathondeka. Rĩu nĩ ũronire ũrĩa Rigathĩ arathire arabanga thirikari, ũngĩrora ndoketi ciake nĩ ũrathire aracicenjania, ndikana wanyita. Araruta mũndũ ũmwe witũ haha aramũtwara harĩa, araruta ũrĩa ũngĩ haha aramũrehe haha, araruta ũrĩa ũngĩ haha aramũtwara harĩa, kũringana na ũrĩa mekũhota rĩu kũ-deliver. Na maũndũ macio arekire arĩ rungu rwa mũnene wa bũrũri. No nĩkĩ ndonekaga ena atongoria harĩa angĩ kuma Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa arathiĩ? Kwĩ atongoria ũtamuonaga nao matathiaga nake? Rĩu rĩ to nginyagia atĩ watuĩka we nĩwe mũtongoria andũ othe rĩu makũrũmĩrĩre kana magwĩtĩkie. Kũrĩ andũ anini hana harĩa mangĩkorwo matekũmwĩtĩkia kana makorwo matekũmũrũmĩrĩra, no ti kuga atĩ rĩu nĩ atiga gũtuĩka mũtongoria wa Mount Kenya. Aca, tarĩu ona mũnene wa bũrũri rĩ akĩrũmagĩrĩrwo nĩ andũ othe a Rift Valley. Ũrona mũndũ megwĩtwo Gideon Moi na Keter ndarĩ ũhoro wa atongoria mathurĩtwo. I mean, rĩu ona Rift Valley rĩ kũrĩ atongoria mathurĩtwo kũu, ona kũrĩ nginyagia tarĩu ona ta senator, tarĩu ona ũngĩrora senator ũrĩa ũrĩkũ ũrĩa Uasin Gishu rĩ, andũ ta Professor Kamar na arĩa angĩ rĩ, ũrĩa wamona marũmĩrĩire mũtongoria wa bũrũri president, na kũrĩ na andũ angĩ kũu Rift Valley oro yo macagũrĩtwo matamũrũmagĩrĩra, nĩ atiga gũtuĩka mũnene wa bũrũri.
nä atiga gå tuä ka må nene wa Kalenjin Thengio. ikana tå ranyitana Mũno. rä u koguo rä ona Rigathĩ wa Gachagua rä nä we å nyitä te må thĩgi wa Mount Kenya nä we å nyitä te må thĩgi wa deputy president niwe mundu uria most senior thiini wa Mount Kenya ri othe thiini wa thirikari na koguo wende kana ndwende riu hau niho maundu ma bururi mari na uguo niguo kuhana thaa ici na wiko ni ukuona wina hinya muno makiria kana ni ukuona wi munene nene gukira Rigathĩ wa Gachagua ri eterera muthenya ungi nayo ri nene ho kinya haria kinyite macoke umenyage hindi ciothe uratuikire deputy president uri giti kimwe kana uri ikinya rimwe tu peke yake ritigarite nigetha utuike president na njoke ngwire gutire mundu uri watuika president thiini wa bururi wa Kenya atambite gutuika deputy president kana vice president ungirora Moi ari vice president wao dikana wanyita ungirora mundu ugwitwo Kibaki ari deputy president kana ari vice president wa Moi ungirora Uhuru Kenyatta nake ari deputy prime minister riu ungirora nake mundu gwitwo William Samoei Ruto nake ari deputy wa Uhuru koguo gukorwo uri deputy ti kaundu kahuthu gukorwo uri deputy thiini wa bururi wa Kenya automatically no asetwo riu gukorwo kiambatira giti kia president na njira ya raithi mo haya haha kwambatirio kwa Musalia Mudavadi undu ucio muraona ati tondu kwina tumiario ndiraiguire uguo matura-ini ta Mudavadi ari orendwo andu ha mundu witu acha Mudavadi ndari na thina na no nyende kwira andu itu haria mari matigakorwo mena guoya ona uriku kana ona atia Mudavadi ni aragirirwo kuheo giti tondu Mudavadi akoretwo hana dikana gugata dikana example ino ni njega no reke ndimihuthire tu Mudavadi akoretwo hana toria ma deputy governor ingi makoragwo mahana thiini wa counties nyingi tondu ma deputy governor aria matakoretwo mahetwo cheo kana aria matakoragwo manyititwo wega ni ma governor aingi ao maikaraga mererete matari na undu wa gwika mokira na you know no thiko ici magavana maingi riu ni maragithi magikiheaga ma deputy mao gitio koguo ni kurathi gukigiaga na magithi makigiaga na kina hinya no riu Musalia Mudavadi okira kiroko ri arokiraga gwika atia dikana uranyita riri atarari na giti tondu namya giki ni giti kieru giethetwo ri agituo prime cabinet no ni prime cabinet utarari na docket to be fair Musalia ni aragirirwo ni kuheo docket iri ariroka akurutira wira kiroko okira tondu riu nayo uguria ri okira kiroko Musalia arekaga atia haya negireka abotige nyita umenya riu akone cabinet committees ri no cemanagia na cabinet committees ni Rigathĩ etiguo no witaga micemanio kana no uthia gucemania na magavana thiini wa micemanio ya IBEC ni Rigathĩ inake Mudavadi ri aya akone bunge yo nyene ri mundu gwitwo Wetangula no utongoragia bunge na ma minister mangi mundu ena docket yake giti giki kia prime cabinet kiari kieru ni kugerio kiageragio no mundu gwitwo Mudavadi arari muboeku muno tondu aina wira wa gwika atia wa kuruta no riu thaa icio gwa nengeretwo gitiri na kanengerwo giti kiega gikuhotiria gukorwo na ni Mudavadi nake ni endete pia guthie nginyagia nja ya bururi ni endete guthie muno na kuumuri muno na kuria na kuria no coke umenyage uria ekirirwo giti gia gutwarana na kuu nja ya bururi muno ri ti giti gia ukuoya ni giti gia gukuhe madaraka uko wina madaraka giti kiria kia bata muno ri takorwo aheirwo kia devolution ri atindage kuria macinani uguo kuria ri igo ni ongirauga no riu uguo thaa ici uguo ri andu itu mutikamake na tondu nie ni twaragia muno na mundu gwitwo deputy president ri ona president we mwene ni twaragia nake makiria ri no nyende kumwira andu acio mahana uguo tagikona mukungugu haya good na tondu ni waragia nao Mheshimiwa John Kagucia ni ngugutuma na ndunario rwa icera ria Githumo ni rio tugutiriana rio nundu wa ithe uria rindwarite ngwenda gutume kuri oi tondu ngathiti umuthi The Standard irari uhoro wa broke millionaires andu marutire wira thiini wa thirikari na matire mariho mbeca ciao miaka mingi mundu ari supplier ari contractor ni a delivery kiria abatie ku deliver ni arutire wira marakaya muno ngathiti ya Nation ni gutahwo ya The Standard ni gutahwo maratahwo twatara tuona page nyanya cia auctioneers ni njue mukuru ni gutingiaga mundu wanaruta wira county ngito ya Nyeri kana akaruta wira na thirikari na ndari ariho ni ukumateithia mamariho mbeca cia suppliers and contractors ucio ni undu wa bata na njuge ungiona andu aria aingi maikarite mari
matarĩhĩtwo mbeca ciao cia pending bills nĩ arĩa ma-supply ma counties andũ a national government ingĩ matikoragwo na thĩna mũnene no kũrĩ onao matakĩrĩhĩtwo no thĩna wa kira ũkirĩire kũrĩa counties tondũ ũngĩrora no wone hĩndĩ ciothe counties kwagĩa na regime change governor ũyũ magwagĩa na governor ũyũ ũngĩ ũyũ okaga akambĩrĩria kũhũra andũ arĩa mara-supply thirikari mbere ya ingĩrĩte agacoka ningĩ governor mwerũ aingĩra agoka ningĩ akambĩrĩria kwandĩka andũ ake rĩu ũngĩthi counties ni magavana nimo maragũithia devolution na maroraga devolution wa mbere ni kurega kuriha suppliers wa kerĩ ni kwandĩka staff wangĩ igũrũ wa arĩa angĩ rĩu koguo ũrathi kũrĩa counties wakwa kwĩna layer na layer rĩu kwĩna layer ta rĩu thaa ici kwĩ county mena layer ithatũ cia ma employees kwĩna layer ĩrĩa yakorirwo kũu ya kanjũ kwĩna layer yokire na governor wa mbere kwĩ layer yokire na governor wa kerĩ na kwĩ layer yoka na governor wa gatatũ rĩu ukona mbeca iria tũrarĩha ma counties ti sustainable tũrarĩho mĩcara tũrarĩho recurrent gũtirĩ no thi wa na mbere tũreka ta rĩu county ũngĩthiĩ ũrore na irĩ kuo we ndikwara ũcigweta mũno wathi we ũria nĩkĩ kĩrekwo kana kĩrĩa ũngĩhutia naguo koguo kĩrekwo thĩinĩ wa county kana wonanie na karo ũguo uge kĩra nĩkĩo kĩrekwo nĩ county ũkaga tondũ mbeca ciothe no kũrĩha irarĩ handũ a wĩra to magavana marathio makĩandĩkaga andũ a wĩra na mbeca mũrathi kwandĩka rĩngĩ ya andũ a wĩra nĩcio mbeca iria we ũkorwo ũkĩhũthĩra gũthi kũrĩha suppliers arĩa matarĩ arĩhe nĩ mũtugo mũru mũno na gũtiagĩrĩire ũguo na nino njuge na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio na kayo kanene tuge ona thirikari yũke na policies cia kuga gũtirĩ kũrekereria mbeca cia county mwakorwo mũtekũrĩha suppliers arĩa maratwarĩte kĩ tondũ kũngĩhoteka atĩa mũndũ athiaga akagũra indo ciake agathia agatwara indo thĩinĩ wa thirikari agasupply ũrĩa kwagĩrĩire ũgacoka ningĩ gwakinya kũrĩhwo mũkona atarĩ mbeca mũramũhe bure na mũndũ ũcio nĩ agũrire indo na agĩtwara na mũndũ ũcio ena family mũndũ ũcio ena andũ mamũtegemeagĩra na andũ aingĩ nginyagia nĩ makuĩte makĩria na kũrĩ counties irarĩ notorious mũno na hau mbere-inĩ harĩa mbere-inĩ he counties kwanja igĩrĩ ikuhĩrĩirie gũkũ Nairobi irarĩ very notorious andũ mathiĩ maruta wĩra we ũrĩ governor ũrathiĩ ũgacaini naguo ũkonania ũrĩa ũrutĩte wĩra ũkonania ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũruti wĩra no andũ acio ndũkamarĩha mũndũ ũcio agacoka ũkaigua nĩ athikwo na we ũrahana tora rũgarũgagĩra kaburi-inĩ gake ndikana ũranyita is very wrong na nĩ ũndũ tũkũbatara kwaria makĩria tondũ na ningĩ rĩ ona twaga kũrĩha ma supplier maya rĩ tũkanyita mbeca ikaga gũcoka into the economy rĩu koguo bũrũri ũkahana ta wĩ mũthĩni bũrũri ũkahana ta wĩ mũthĩni yet ũngĩrĩha andũ acio othe rĩ mbeca ciacoka economy-inĩ actually promote economy thĩinĩ wa kũndũ guothe reke tũtonye mũkũrũ-inĩ nĩ mekirega magĩgũthura na moigaga mũkũrũ-inĩ no kagucia amagucie tũragucia na kagucia rĩu magucĩtie nginya hamwe cimuga andũ a mũkũrũ-inĩ ndĩmacokagĩria ngatho makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manjagũrire na ndĩrenda kũmarĩria andũ a mũkũrũ-inĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ kũnjagũra nĩgetha ndĩmũrũgamagĩrĩre na ndamwĩrire tũtikũmaĩrĩria na ndamwĩrire mũracagũra mũndũ ũrenda kũruta wĩra na wĩra wakwa ũkoretwo ũrĩ kũgucĩria mũkũrũ-inĩ na njĩra nene ta rĩu ũguo thĩinĩ wa mwaka ũcio mũthirĩte nĩ mũramenya nĩ ndĩmũgucĩirie atongoria bũrũri othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha makorwo magĩũka mũkũrũ-inĩ nĩ ndehete deputy president tũgathiĩ magongona matatũ kũrĩa Kaheti tũgathiĩ kũrĩa wa Mũtitũ mũkũrũ-inĩ Central Kaheti nĩ mũkũrũ-inĩ West tũgathiĩ Gĩkondi kũrĩa Gĩkondi ward tũgacoka ningĩ tũkarehe president tũgacera kũrĩa Rũgĩ kũrĩa Kariara tũgacoka tũgathiĩra kũrĩa Karundu tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ Central ningĩ kũrĩa Kĩahũngũ ningĩ mũthenya ũngĩ nĩ mwene ndĩrarehire mũtumia wa deputy president o kũrĩa Rũgĩ kũrĩa Gĩathũgũ na mweri ũyũ ũtathirĩte mweri ũyũ wa 10 nĩ ngũcokia deputy president rĩngĩ o mũkũrũ-inĩ na kĩrĩa kĩratũma muone tũkĩrehe atongoria acio maita maingĩ ũguo nĩgetha makorwo magĩtũteithĩria gũkindĩra program marĩa mothe twĩnamo mothi wa na mbere thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ na atongoria acio moka gũtirĩ mũthenya maroka makaga gũtũtigĩra indo nyingĩ na wĩra wakwa rĩu no gũthiĩ na mbere na gũcirũmĩrĩra nĩ tũgucĩtie indo nyingĩ makĩria extra iria itararĩ kuo mbere-inĩ ta rĩu ũguo na harĩa mbere-inĩ barabara cia Maram andũ aingĩ nĩ moĩ mũkũrũ-inĩ ĩraheagwo million 42 o mwaka no thaa ici ũguo twaheo icio 42 nĩ ndĩrahota gwetha ingĩ tarĩ mwaka ũyũ wĩ woika nĩ ndĩrahotire gwetha makĩria ya million 58 rĩu koguo ithuĩ tũrarĩ na million 100 andũ arĩa angĩ makĩkorwo mena million 42 na nĩkĩo andũ mararigwo Kagucia arahotire kũruta wĩra mũingĩ ũguo nĩkĩ kana kũhota kũruta wĩra mũingĩ ũguo wa mabarabara na nĩ tũrarutire wĩra mũingĩ andũ nĩ moĩ na tũtirakaga ũrĩa andũ makaga kũhunyĩrĩra tũraka kabarabara twakoya tũgakarutia mũico nginyagia mũico andũ a kũrĩa Mũthũthi-inĩ no makwĩre andũ a kũrĩa Gacika Kĩharo no makwĩre kũrĩa Gĩkondi andũ a kũrĩa Kĩbutio no makwĩre
andu akuria Gakira no makwire nginya turakorogire kou kuria kungithii kuria Gumba ungithii kuria Mbugua ungithii kuria Gatura ungithii kuria Tambaya ungithii Ninga-ini kundu kou guothe na kundu kungi kuingi itaragweta na kungi tugucoka tucoke orokuo ni tuthiete turutite mawira macio na ni tugucoka ningi tucoke ho ni ndironire mbeca ingi cia maram he handu twatigirie handa Tambaya tutarikitie ndira tuharutio haria Gatura tutware uguo nginya Ninga-ini nginya oro Tambaya turikitie hau uguo na no tugicoka tugithii nginya gimatura maingi nginya kuria Gathire kuria Mwati ni tuguthi kundu kuingi makiria nigetha tuthondeke kuona kuria mwena wa Nyakahuo kwambata uguo tuguthi turikitie kou guothe ona andu akuria Gathaka ni tuguthi kundu kou guothe koguo wira wa thitima naguo andu ni moine twambiririe na njira nene makiria twina mbeca nyingi muno cia gwikira thitima tariu turamba turathi turorete mundu uria urabatara kuguithirio kindu gitagwo drop ndina mbeca cia kuguithiria drop andu makiria 3,000 na already turenda kwambiriria na andu 500 na already ni tuoete maritwa macio na andu ni moe tukoretwo tugithiuruka macinani kuguithiria mundu thitima ni gatagati ka 22 na 30 andu a Mukuru-ini mena bahati muno tondu mbeca icio ni ndirathi ngetha ngamarihira handu ocoke muhuko uthi ukarute mbeca icio ndirakwira mbeca icio thi woe utware mwana cukuru kana uthi woe ugure ng'ombe kana uthi woe wiki undu ungi ithu ni tumaguithirie already ni tuguithirie makiria andu 600 thaa ici ni tugucoka tuguithirie andu riu 500 in the next 3 months tugukorwo tuguithirie andu 500 tukiambiriria mwaka uyu ungi tuguithirie andu 2,500 coke ningi tuthie hari ingi cia construction ingi irabatara gwikirwo ikingi irabatara gwikirwo transformer nacio no turacithondeka no turacirora haya akorwo ni uhoro wa mai ndina makiria milioni 20 wira wa mai no wa county no ni ndaugire ndire thutukanagia mawira na MCs yakwa ni moyo uguo tuikaraga tha nao tukaraniria ni ndemerite manjira kuragwo turabatara gwikira miberethi ya mai yao Mwasco riu wira ucio naguo ni tukuruta icio mbeca ire hoti guthi turathi gwetha koguo ni tuthiete already ndambere gwetha miberethi kuria irabatara gwikirwo na mundu wi handu hatakoragwo na muberethi main anjire to turenda tuhuthire milioni 20 mbere ya December nigetha tuhote gwetha ingi 20 kana 5 twathi hau mbere na nigetha tuhote kuruta wira ucio akorwo ni wira wigie guthomithia yuthi na ni handu ingenda andu manyite wega makiria guthomithia mbeu njithi tondu turenda mbeu njithi ikorwo riri ndi gukorwo igi take off na tuhote kumethera mawira ni turambiriria program ya bata muno kuria Mukuru-ini program turambiriria andu metagwo KCB ni turonire Mukuru-ini tutire na mbeca cia kuigana cia CDF cia ukirihira andu na tondu mbeca cia CDF itiganaga ri na ungikorwo wi mwecimu utarajia ati ukuhuthira mbeca cia CDF gukuria bururi waku kana constituency yaku ndungikura no nginyagia uthi na mbere na gwetha mbeca na kuja riu andu a KCB Foundation ni marahotire gutuhe milioni 5 na ithu turaruta milioni 5 turamita shilingi kwa shilingi na mwaka uyu ngiroka turaruta milioni 10 na maruta 10 koguo coke milioni 20 ni turahotire kuoya anake na airetu makiria 500 maithano aria tutwarite thiini wa colleges na niyo program yo rokete gukulaunchwo ni Her Excellency Dorcas Pastor Rigathi Gachagua na aroka na aratulaunchira program yo na turari na andu a KCB Foundation turatwara ciana citu kuria polytechnics na MTTI Mukuru-ini technical na hau niho no turakiuria gavana nake athi na mbere na utunyitirira hau athi na mbere na equip polytechnics na gucihe mbeca na gucihe arutani nigetha na ithu tuhote gutwara anake na iretu ku nigetha mahote guthoma kothi cia moko koguo na undu ucio ni umwe wa maria turaiga irekaniro iria tweranire hindi ya campaign ni tukiethete nginyagia mbeca ingi ta cia CDF hari kindu andu a Mukuru-ini matari maigua hindi ingi gitagwo CSR CSR ni kuga ati muroka kuheywo project ni andu a CDF iguru ria project iria mwikaga riu tani ni maratuheire project turamita best practice ya milioni 5 ya gwaka irathi equipwo block ya irathi equipwo ikirwo water harvesting ikati kugetha mai na mauta macio uguo na block yo yothe turamitwarithia kundu gwetagwo Muthuthi-ini primary na last week ndirari ku na munene wa CDF ururugamirire CDF othe thiini wa bururi wa Kenya onake arari ku na turambiriria project iyo na tukiuga ni koni na mieri 3 ni tuguthi ku launch nigetha ikorwe thirite na tugukorwo tugika uguo bwana Kamau ni turi na mubango munene muno wa renovate mashukuru maitu mothe tondu hindi ya campaign nderiria andu ndirenda mashukuru maitu mothe mahane academy na ni tukiri na mubango ucio na turahuthira labor based iria huthagirwo kuria Kiharu ni Ndindi Nyoro na iria yahuthagirwo pia ni Rigathi wa Gachagua kuria Mathira na
nĩ tũrathiĩ kũruta wĩra ũcio nĩgetha tũthakarie macukuru maitũ mahane academy, tũmahũre plaster, tũmahake rangi, tũmekĩre tairo, tũmekĩre icicio, tũmekĩre mĩrango mathakare, na already nĩ twambĩrĩirie kũrĩa Karĩndĩ primary na nĩ tũgũcoka tũkorwo tũgĩthiĩ macukuru maitũ mothe 65 ma primary nĩgetha tũrute wĩra ũcio na njĩra njega na tũhote gũthakaria macukuru maitũ mothe. Koguo wĩra wa Mũkũrũ-inĩ tũkũruta na njĩra nene. Andũ aingĩ pia nĩ moĩ mau mathire kũrĩa Gĩthaka nĩgetha matũrute ũkombo-inĩ na mĩnyororo-inĩ ya akoloni. Ni nani twina Mheshimiwa Wainaina wa kũrĩa Othaya nĩ tũcoketio ro kũu Gĩthaka kĩu rĩngĩ gũthiĩ gwetha kũrĩa tũgũthondeka damu kũrĩa Aberdares nĩgetha damu ĩyo na wathondekwo ĩrehe maĩ ma kũrĩma nĩgetha tũrute mĩnyororo-inĩ ya ũkombo wa thĩna wa kwaga irio cia kũrĩa na kwaga kũrĩma rĩrĩa kwĩna riũa na nĩgetha tũkorwo twĩna maĩ ma kũigana nĩgetha andũ aitũ mone gĩa kũrĩa. Koguo nĩ tũkoretwo kũu na nĩ mũrakavĩte ũhoro ũcio mũrĩ ta Inooro TV rĩrĩa tũrarĩ kũu na nĩ tũkoretwo tũgĩetha mbeca. Mũnene wa bũrũri nake nĩ akomitĩte rĩrĩa akoretwo agĩũka kuu akauga damu ĩrĩa twambĩrĩirie na Mheshimiwa Wainaina na nĩ twameheire nginya rĩtwa ĩtagwo Gura Dam na Gura Dam kũrĩa ithaka-inĩ cia Aberdares. Akorwo nĩ damu ĩyo ũguo ndĩarĩ ho mbere na ndĩoĩkaine na ndĩoĩywo no nĩ tũrambĩrĩirie kaũndũ kau kuma scratch nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũririkanagwo atĩ nĩ twarehire ndemu nene ĩgũteithĩrĩria andũ a Othaya na Mũkũrũ-inĩ nĩgetha makorwo makĩona maĩ ma kũrĩma na andũ atetũ mwena ũmwe. Koguo maũndũ macio tũkoretwo tũtwarithĩtie na njĩra ĩhana ũguo na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra makĩria na nĩgetha andũ a Mũkũrũ-inĩ nao mone atĩ ũrĩa mekire matiahĩtirie. Nĩ tũgĩtindĩkĩte pia mũno ũhoro wa barabara cia rami tondũ barabara iria ciothe ciaheanĩtwo ngĩka campaign 2017 nderaga andũ 2022 nderaga andũ ona tũtiroka gwetha barabara tondũ barabara nĩ twahetwo ihinda iraihu mũno no twahetwo na kũrĩa 2018 na kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ barabara icio itiacokire igĩakwo nĩ kwaga mbeca na ndameraga makĩria niĩ ndĩroka gũthiĩ gwetha mbeca na nĩ tũgĩthiĩte na mbere na gwetha mbeca icio na barabara nyingĩ citũ nĩ ciambĩrĩirie. Barabara ya Gĩkondi andũ a Gĩkondi nĩ moĩ atĩ yambatĩte mũno yumĩte na Kabuta. Akorwo nĩ barabara ya kũrĩa Kĩhate nĩ moĩ nayo nĩ ĩrarutĩrwo wĩra thaa ici. Akorwo nĩ barabara ĩno nene ya kuma kũrĩa ya gũthiĩ mwena wa Karundu kuma kũrĩa Gumba nĩyo mũnini wa bũrũri kana nĩyo mũnene wa bũrũri our president arahingũrire mũthenya ũngĩ na nĩ njona ũtuĩka Mũchaina nĩ njũĩ hena macinarĩ bado atarĩ ararehe kũu. Nĩ twarĩtie nake nĩ egũkorwo agĩcirehe yauma na gũkũ West Pokot nĩgetha akorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio na koguo nĩ awambĩrĩirie no kũrĩ macinarĩ arabatara bado na nĩ njũĩ nĩ aracirehe nĩgetha akorwo akĩruta wĩra ũcio. Koguo barabara citũ cia rami nacio nĩ tũciambĩrĩirie ciothe nĩgetha tũthondeke ũguo tũcoke tũthiĩ tũthondekere ya Thangathĩ gũikũrũka ũguo nginyagia kũrĩa Gakonya na gũthiĩ Maseno gũthiĩ nginyagia kũrĩa Ndia. Koguo wĩra ũcio nĩ tũkũruta wothe na nĩ nderire andũ a Mũkũrũ-inĩ ngĩmera tũkũruta wĩra ta wĩra na ngĩmera ti guesswork tũreka na ti kwĩgereria tũregereria. Ũhoro wa ũtongoria nĩ tũkũmatongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona gũkoragwo kũu nao macinani na kũmanyitagĩrĩra nginyagia rĩrĩa mena mathĩna. Maũndũ mau mothe tũgire nĩ tũgwĩka. Thengio Mheshimiwa tũtanaikĩria nĩgetha tũkunde tũmaĩ he kĩũria ngwenda gũkũrĩkia ũrio nĩ mwĩroreri na mũikari wa Mũkũrũ-inĩ arauga erorera TV-inĩ rĩ na athikĩrĩria rĩ arona mĩradi mĩnene ĩgĩtwarwo kũrĩa Nyanza ma project manene mũno marathiĩ Nyanza na hatikĩrĩ na thĩna ndarĩ na thĩna noguo no akũria atĩrĩ Mũkũrũ-inĩ rĩ tũkareherwo rĩ project nene ta KMTC tondũ araigua Nyanza Gĩthumo nĩ maũndũ manene. Ũcio no nginya akorwo ti mũikari wa Mũkũrũ-inĩ arĩ Rũraya kana Mũkũrũ-inĩ tondũ anjĩ aroria atĩrĩrĩ our KMTC should have commenced already. What is happening? Ũcio ngwĩciria ndagĩkoragwo kũrĩa andũ arĩa makoragwo na kũrĩa tũkoragwo tũkĩaria tondũ ũhoro wa KMTC nĩ ndĩwarĩtie nginyagia twĩ nawe haha. Ta rĩu KMTC nĩ ndĩmĩetheire mirioni 50 na tũmĩetheire mirioni 50 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrĩka na wa mbere ta rĩu ndathi ndauga nengerwo mathabu ma KMTC ndĩrethete mirioni 50 na ndĩreciragia atĩ nĩ tũkũhota kũrĩkia na mbeca icio no ndauga heo BQ ya harĩa hatigarĩte ndĩrerirwo ĩrabatara mirioni 136 ndĩroria nĩkĩ gĩtũma mbeca icio ituĩke nĩ nyingĩ ũguo. Ndĩrerwo ũrĩa ya designĩtwo ngoroba cia thĩ ithatũ nĩ mawabici na irathi na malab nacio ngoroba igĩrĩ cia igũrũ nĩ accommodation nĩ gwa gũkomwo nĩ arutwo. Ndarora mũbango ũcio ndĩrona ta ũtarĩ mwega niĩ tondũ ndĩreyũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma tũthondeke atĩ principal ikarĩte thĩ yaho ũguo mũthĩ akĩruta wĩra wabici yake igũrũ he kĩmwana gĩkomaga ho igana ũranyita ngona ĩyo mixed accommodation na wa mawabici ti ũndũ mwega
no ndirikane kwĩ lab ire gũkũ ciĩna chemicals ũngĩcoka uge atĩ anake na airĩtu makome gũkũ igũrũ atĩ na thĩ nĩ chemicals na thĩ kwĩna chemicals ndirarigwo wĩ naguo mũbango ũcio kwa gũikara tarĩ koguo ndĩrauga nĩ tũkũmĩ redesign nĩgetha accommodation ye separatwo ikare kando na nayo block ĩno ĩngĩ nayo ĩkorwo ĩrĩ kando ya mawabici na tondũ hakĩrĩ na mũgũnda na ningĩ arutwo arĩa megũka kũu tondũ nĩ wamenya KMTC nĩ irathire kũndũ gwĩtagwo KUPS iria alokitagĩrwo arutwo rĩu nĩ KUPS o iria alokitagĩra ma university arutwo arĩa marĩũkaga kũu mariumaga kũndũ kũingĩ nĩkĩ kĩratũma tũhatĩrĩrie ma accommodation igũrũ wa principal gũkũ igũrũ tondũ andũ a hau naho wa mũtitũ rĩ megũkorwo magĩka atĩ na hena college nene hau na nĩ metereire nĩgetha onao makomborithagie nyũmba cia ciana iria igũka kũu koguo tũrakiuga handũ ha twĩkĩre accommodation kũu atĩ arutwo magokaga makarĩhaga accommodation cukuru cukuru ĩkarĩaga mbeca icio rĩ cukuru ndĩrĩhwo mbeca cia tuition nayo accommodation ĩrĩhwo raiya no rĩu nona ayage megũkũria no mwĩroreri wakwa ndakĩũĩ ũguo ndaroĩ ndeto icio nĩ kĩoria nĩ aka wega nĩ kwĩrorera ũmũthĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ twawarĩtie ona rĩrĩa twarĩ o haha na ũhoro ũcio rĩrĩa rĩothe ndĩrathiĩ macinani ndiagaga kũwaria na nĩ ndĩwaragia makĩria rĩu koguo na akorwo nĩ president kũrehe project nene mũkũrũ-inĩ rĩ no ndĩkĩmwĩrire no akorirwo arĩ New in Jerusalem is a visitor in Jerusalem tondũ president ararĩ mũkũrũ-inĩ last month na president rĩrĩa arokire mũkũrũ-inĩ nĩ ararehire project ĩyo arokire aratũrehera mbeca ĩyo ya karundu ikiranĩro ya gũcoka ningĩ kuma Icamara gũthiĩ nginyagia Gakonya kuma Maseno gũthiĩ kũrĩa Karĩti ĩyo ya barabara ya rami aratũrehera mbeca icio president we mwene aracoka aratũhe milioni 5 iria ndĩrarũmĩrĩra rĩu cia kũria Ngamwa secondary president we mwene aracoka ningĩ aratwĩrĩra barabara ya Kaheti na aratwĩrĩra barabara ya Karĩndĩ kaĩ ũngĩgĩko kĩrĩ mwerũ kũrĩa Jerusalem ũkorwo maũndũ macio mothe ndũĩ no wa mũkũrũ arona miradi ĩrarehwo gũkũ gĩko-inĩ tarĩ rũtutu rũitĩki no kũrĩa kũngĩ kũratwa gũkũ ta kũrarehwo rĩrĩ mahĩndĩ no nyama rĩ igatwarwo kũngĩ nĩ project ĩyo ĩratwarirwo nĩ rĩkũ ĩratwarirwo Nyanza ĩtarehetwo mũkũrũ-inĩ mekĩrwo maũndũ manene nĩ rĩkũ ĩyo ndũĩ tũtige kwaria na kũu ũguo tuge atĩrĩrĩ Kagucia ũũ nĩguo kũrekirwo Nyanza gũtanekwo mũkũrũ-inĩ ndikana ũranyita tondũ niĩ ndirĩ nyenje na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ingĩrehe president thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ gũka o gũcera ndikana ũranyita na korwo andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ moĩ for example ndaugire ndikwamba kũrehe anene acio makanitha-inĩ ndikana ũranyita nĩ megũka ta rĩu nĩ ngũrehe deputy president thĩinĩ wa kanitha ũmwe thĩinĩ wa mweri oro ũyũ no ndaugire niĩ ndikamwambĩrĩria kanitha-inĩ tondũ kanitha nĩ njega na nĩ tũgũcangĩrwo kanitha-inĩ no ngiuga niĩ tũkwamba kwambĩrĩria thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa projects nĩgetha deputy president woka ambĩrĩria project na atũrehera project tũcoka rĩu tũmwĩte oke kanitha ndũĩ no kinyagia wambe ũbange maũndũ ndikana ũranyita ndanyita ũrĩa ũranjĩra ĩni na tarĩu kwĩ hĩndĩ arĩga kũndũma na milioni 1 kũrĩa gwĩtagwo wa mũtitũ Catholic no atũheire arĩ thĩinĩ wa icera rĩa rĩa maendeleo no karĩ o Nyĩrĩ ndikana ũranyita karĩ o Nyĩrĩ we Mheshimiwa Kagucia deputy president okaga irararĩ Nyĩrĩ ndarĩ Kapsabet nandĩ one Nyĩrĩ nandĩ Friday Saturday arĩ Nyĩrĩ kumĩrwo athiĩte nĩ Nyĩrĩ no twakĩrĩ nake hwainĩ ũcio Friday akiuga nĩ egũthiĩ kũrĩa Meru rĩ twarĩ nake gwake mũciĩ ndaumire gwake hakuhĩ thaa 7 cia ũtukũ no nĩ deputy president wa Kenya nĩ deputy president wa Kenya concentration gwake mũciĩ nĩ Nyĩrĩ ndikana ũranyita gwake mũciĩ nĩ Nyĩrĩ aumire Nyĩrĩ agĩũka Friday Nyĩrĩ okire afternoon tondũ nĩ gwake mũciĩ ũgakũrora ng'ombe ciake nĩ ndaimaga agĩũka ngĩharũrũka okuo ngĩmũkora mũnene ndaumire kũu thaa 6 cia ũtukũ ndikana wanyita mũthenya ũngĩ araroka arathiĩ kũndũ gwĩtagwo Meru aracoka ningĩ mũthenya ũngĩ arathiĩ Nandi ndikana wanyita ta mũrore wiki ũyũ yothe kũrĩa arathiĩte Nyĩrĩ arokĩte rita rĩrĩ thĩinĩ wa wiki ĩyo no nĩ arathiĩte kũrĩa kũngĩ na no tũkũmwĩra president deputy president Rigathĩ wa Gachagua wacera kũrĩa kũngĩ guothe wacera ũgokorwo mũciĩ gwaku ũkahuhia rĩera rĩega rĩa Mount Kenya to kwanja akorwo kũndũ kwĩna mĩtĩ mĩega akahuhia rĩera akarelax agacoka ũrĩa ekaga agathiĩ magũrũ na mũkwanjũ wake agathiĩ akĩaragia na andũ kũrĩa macinani andũ matekũmwĩtigĩra na andũ mamũmenyerete makũmwĩra ũhoro wa ma ageka oro ũguo
na uguo nginyagia riu ambiriria gwika mabiacara make kuku Mount Kenya ageka riu handu ranjiriria arenda kuhanda mahua ni ekwandika nake 300 handu na hau Kieni kwi handu hangi na kuona kura mwena wa Ndaragwa na kuaraka kamucie kuria Nyandarua ninge kuri handu hangi na ho ararima majani aragurire handu kwi handu ho aranjiriria arenda kuhanda kahua ni ndirenda kumwira Deputy President Rigathi wa Gachagua uthiete wega muno ukanyangire oro hau na ndugacenjie na kwahoteka riu ona wethe kamugunda kuria Murang'a wethe kamugunda kage uko gia Kiambu kage Meru na Meru gwiciria ni if I'm not wrong na kono okoru na nionete riu koguo uthiu utamburukite uguo na ndukerwo ni mundu ndugacoke mucie ona mundu ugwitwo Moya turakundu gwitagwo Naikuru neguo na Kabarak ikano anyita na kunyitana na muci ungiremo ni cia muci ukuhota cia ungi haya thank you na kuga charity begins at home good reke twikirie Mheshimiwa Kagucia twacokereria he ciuria ndakorwo ndandika ndona eroreri maroria muno tau ni maroria uhoro wa kahua ni maroria uhoro wa macadamia na GG guaranteed minimum return ni maroria ya thireko ona twacokereria ntukoria maundu macio amune marahutia andu aria maguthurire kuria kwanyu mukorwa-ini ngioria ciuria njuragia handu-ini ha andu aingi nie ndi mumemerekia nake Mheshimiwa John Kagucia ni mujumbe wa guthurwo ni andu a mukorwa-ini mumemerekia na mujumbe matishindanaga.